maritu maria arutani aciari na arutwo magereire thukuru-ini wa Muthingi wa Njenga Karume county-ini ya Kiambu matimagiretie kwandikithia maumirira mega ma kigeranio gia KCPE mwaka-ini uyu gukiringithanio na mwaka muhituku gitaru-ini gia gatagati ga bururi. Tagwa Pauline wa Njoroge ni nie head teacher wa Njenga Karume primary ihinda-ini riri juge riria turatangathirwo ni CS wa education urari undu tutaretereire ni kuhahuka ndirambire ndirahahuka tondu ni ndiroi kirathi giki ni gigukwika wega no ndireciragia no gike wega uguo kirekire ndirambire ndiramaka no ndiracoka ndiretikira tondu ni ndironete kiyo kiria kirari na ciana ici makiharereria kigerio ona arutani yao ni mararutire wira munene muno marakoragwa na ciana ici o muthenya kuma rucini rwa tha emwe magaikara na nginya tha 11 na nuthu hwaini mamaikaretie na nigetha nginya mathomere guku cukuru tondu kuria moimete miciini yao resources ku no ciage 95% ya arutwo aitu ni aciari aria marutaga wira thiini wa macamba maya me guku. Ona thengia wa kalenda ya gĩthomo gũkunderio kũrũmĩrĩra marũrũ ma COVID-19 gĩtirarĩ gĩtũmi gĩa kũgirĩrĩria arutwo guothe kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Ya kwarĩ na COVID thukuru nyingĩ mũno cia private o nĩ mathomire online na nĩ thukuru nini mũno cia public mahotire gũthiĩ online nĩ ũndũ wa lack of facilities matirĩ na indo ici. Kwoguo ciana icio nĩ ciarĩ na advantage na rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mena that advantage maumĩrĩra mao magakorwo me mega no ngwenda kuga ona ithuĩ no tũgeretie ona tũrĩ na challenge irĩkũ icio. Ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ imwe cia itũmi iria arutani maheanĩte iria iratũma arutwo kuma mathukuru maya matikahote gwĩka wega magerenio-inĩ makiringithanio na arutwo kuma mathukuru ma andu kiumbe. Na warutani ni tukoretwo na challenge tondu ni urakora o kirathi tutaragwo o kirathi mwarimu umwe. Kwoguo ina irathi 19 we na arimu 19 na head teacher ni atarĩtwo ho. Kwoguo tukona mwarimu munene ni ekwendwo nake akaheo mwarimu extra na nigetha akahota kuruta wira wa management na administration of the school. Kuomba sana mashule ya serikali yaweze kuangaliwa kwa sababu yule mzazi ameongea mbele yetu ameweza kusema kuna lot of challenges. Teacher workload is too much. Once you look at teacher pupil ratio is also high. Like our school we had almost 200 candidates and you can't compare with a school of almost less than 100. So kindly, my dear government, we would wish you look at, you consider us in a very fair way. Yes, yes. Hadoini Hanjata TV kuma mwena wa Kiambu. Jitagwo Kimako.